Nĩ nja wa mocarĩ ya thibitarĩ wa Embu wa level 5 kũrĩa kũgĩire na gĩthagathago thutha wa bamĩrĩ ĩno ĩrĩa ĩkũgĩrĩte mwana wao wa kahĩĩ wa mwaka ũmwe na nuthu nĩguo makamũhurũkie mũciĩ kwao kũneo mwĩrĩ ũtarĩ wao. Marauga mahetwo mwĩrĩ wa mwana mũnene ũrĩa uma na ũkũrũ wa mĩaka 6. Mwĩrĩ ũcio aciari ma mwana kwĩna mwĩrĩ maravetwe maoka kũroria mwĩrĩ ũcio mauga mwana ũcio twao tondũ mwana wao aĩ na njuĩrĩ tondũ no akamwana kĩ na njuĩrĩ mwana ũrĩa mareterwe ndaĩ na njuĩrĩ. Brata wa bamĩrĩ ĩno augĩte bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩcakaya na kũharĩrĩria mathiko kuona nĩ mararĩhĩte mbirũ ya mocarĩ matahetwo thĩna o wothe wĩgiĩ kwaga kwa mwĩrĩ wa mwana wao ĩndĩ matũngio kĩmako rĩrĩa mathire kũgĩra mwĩrĩ. Mũthenya wa Sunday tũkĩmenyithia mwana ũcio no atũtiga, arabu rĩu kuma Monday tũkĩambia kwĩbanga ũhoro wa mathiko na kũrũgama na aciari a mwana ũcio. Arabu rĩu nginya Saturday ico aciari a mwana ũcio nĩ maũkire na makĩrĩva kila kitu na makĩnerwa mwĩrĩ no gũcwa Monday ũmũthĩ. Kũrerĩka mageria kũrũmĩrĩra ũrĩa kũhanĩkire kuma kũrĩ anene thibitarĩ-inĩ ũcio mationete umithio. Arabu ũmũthĩ rĩu twauka tũrerwo mwana ndaroneka mwana anga twauria tũrerwo mwana tweterere ndagĩka 10. Matarĩirie ona mwĩrĩ ũcio maneirwo ndũraiganĩra ithandũkũ-inĩ rĩrĩa magũkĩte narĩo. Tukiwa wote sasa tukauliza kwenye ako wapi mtoto, wakaanza kusema mtoto sijui ni huyo sijui nini, huyo mtoto si yeye juu huyo mtoto hadi atoshei kwa sanduku. Shushu wa mwana ũyũ augĩte bamĩrĩ ĩno ndĩgũkira nginya mwĩrĩ wa gacũcũ gake woneke. Kaona mwili si huyo si mtoto wetu, mama mtoto akaenda akasema si wake, baba mtoto akaenda, hata soso mzazi wa huyo mtoto akasema huyu mtoto nimekaa naye na yeye si mtoto. Na mimi naambia sisi tumekosa mwili, ni tuambiwe vile tutafanya. Sasa tumeamua hata mwili ukiwa Nairobi tutaendea huyo mwili mpaka tuwafikize nyumbani. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ maugire atĩ nĩ maretha marũa igoti-inĩ magũthikũria mwĩrĩ wa mwana wĩrĩga gũthikwo nĩ bamĩrĩ ĩngĩ mwena wa Kĩamũringa mbere ya rũgongo ũrĩa marekũĩra no ũkorwo ũrĩ mwĩrĩ wa mwana ũcio ũraga. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njoki wa Mwangi.